Andũ arĩa matauma haha no andũ a Gũkũ nĩ taũni-inĩ ya Mairũ Inya ĩrĩa nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene, ũndũ ũrĩa mũingĩ ũkoretwo ũkĩendekithia kwambĩkwo gwa tabarĩra itiganĩte nĩguo gũteithĩrĩria harĩ ũkũria ona makĩria. Ũmũthĩ mũingĩ wa taũni ĩno hamwe na matũũra marĩa marigicĩirie ta Cimbara nĩ ũgunĩkire na matawa ma mũrĩka marĩa magathĩkĩrwo mĩena ĩno, wĩra wamo ũkĩrugũrio nĩ maitũ wa kaũntĩ ĩno Faith Gĩtaũ. Nĩ ndĩramareheire itangi na ndĩrekĩra maĩ marĩa ndĩrarĩha o mweri o mweri, nĩ niĩ ndĩramarũgamĩrĩra, ũguo matiraruta ona ndigiri. Kũrarĩ na thĩna mũno wa insecurity, tondũ ũngĩrora nĩ ũrona nĩ thoko nene na matingĩhota kũhingaga wĩra thaa 11. Ũguo ndĩrona nĩ wega ndĩmarehere tawa ũyũ ndĩrathiĩ kũmamathĩra, nĩgetha mahote kũruta biacara ciao wega, ona thaa 1 ĩngĩkinya kana 2 marĩ o gũkũ na matiretigĩra atĩ nĩ mekũhũrwo ngeta. Mũingĩ wa gũkũ ũroiga ũgitĩri wao ndũkoretwo ũrĩ mwega, kuona makoretwo makĩhithũkĩrwo nĩ mĩitũ hĩndĩ ĩrĩa nduma yaingĩra, na ũguo makoretwo magĩcũngĩrĩrio kũinũka oro tene. Tumesumbuliwa sana na wizi, na sasa asanti Mama County kwa kuwa umepunguza wizi katika Simbara. Tũtũrĩte tũinũkĩte thinacara hakuhĩ tũingĩranagia na ngũkũ, nĩ tondũ ona tũikara gũkũ rĩ, kĩrĩa wathũkũma rĩ, ũrĩhũrĩrwo ngeta na hau thutha wa matukũ ũkĩinũka. Kũgathĩkwo kwa matawa maya hamwe na maĩ matheru rĩu gũkĩrehe mwĩhoko mũnene kũrĩ mũingĩ wa atĩ nginyagia biacara ciao nĩ ikwarahũka na gĩkĩro kĩnene. Tũreheire maendeleo, twambire gũthiĩ harĩa twahingũra maĩ, tondũ itũra rĩa Mairũ Inya rĩtũire rĩgũraga maĩ, matũrĩte manyuĩte maĩ ma bunda. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gĩkeno twĩnakĩo, nĩkĩo tũrakũngũiya tũkĩinaga biririnda, tondũ mami nĩ okĩte kũgarũra Mairũ Inya. Gĩtaũ aroiga ũnyitanĩri wa atongoria kaũntĩ-inĩ ĩno noguo ũngĩkinyanĩria ũkũria ta ũyũ, na oho akĩũria atongoria othe a kaũntĩ ĩno gwĩtĩkĩra kũnina ngũrani ciao. Gũtirĩ mũndũ ũgũka kwĩgwatia atĩ tondũ wang'ania wang'ania nĩkĩo itarutire wĩra. Hĩndĩ nĩ nginyu ĩrĩa tũkũigĩrĩrwo mawĩra maitũ nĩ andũ arĩa matũthurire. Andũ arĩa matwandĩkĩte wĩra no maratũrora. Ũguo nĩ ngũhoya acio mena haro matige haro icio, moke marutĩre andũ a Nyandarua wĩra. Barabara citũ nĩ thũku biũ, gũtirĩ na maĩ, yuthi itũ ndĩrĩ na mawĩra, maũndũ maitũ mothe nĩ marũgamĩte nĩ ũndũ wa haro icio ciĩ kũrĩa kaunti. Ndĩramoria atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũramũthaitha inyuĩ mũrarũa. Rĩu mũingĩ wa gũkũ ũtigĩtwo na itanya atĩ matũũra mao nĩ magũkorwo magĩkũra kumana na tabarĩra ici cierĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Mairũ Inya thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyandarua, nĩ naniĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.